no nĩnyuĩte bangi na nĩnyuĩte thigara mũno mũndũ no anyone ngĩhunjia anyone ngĩina ngania lidai kontaraina wewe kuhikio nĩ ũyũ ngania wewe wĩkiri atia rainire ya kĩhiko ndĩcukithagio gĩthemba kĩu Afilisti rĩrĩa mamenyire Daudi nĩaitĩrĩirio maguta athamaki Isiraeli makiambata makamucarie hekaiga kega jetereire nako kandĩkĩtwo rĩtwa rĩakwa nyandĩkĩirwo na hinya wa Roho na gũtirĩ ũngĩhota gũthoma. Asante sana ndakugeithia muno mwiroreri uri mwega. Thank you muno ni tondu wa gutwenda ithuĩ Jahu Galaxies kana Jeruthiga Official na nitukenaga muno ni tondu wa kugucagura channel ino. Asante. Gũkũ tugaga ati nikuo mundu okaga akeitura ngoro na meciria na mwiri ni mwe gũkũ mundu anoka ahutite akahuna ngoro kana akahuna nginya mwiri ari arwaru manaunuka mari ahonu. Riu ri tukiri na mugeni umuthi murwa ithu itu twana konake ahitukiire bara nditu muno ni ukuririkana mundu ra warwaritie mutumia ihinda ria miaka 8 na agatura amwendete na agatura ni ura imagine mundu arahenga mutumia wake agathi nake akamuiga sitting akamutiga hau agicoka ringi gucoka hwaini agakora moko ni makuire kana ciega imwe ni ifirire esiritie mundu ni auma arieri ndanaria yani rugano ruritu mundu agicoka hwaini agakora ati rimwe arwarite mahwa mwiri wothe riri ringi muico wa horo kana ka magite gagakua ni uhoro wa ruo runene muno maika ikarite mutumia ucio nake agakua no Ngai akiri mwega ni tondu rugano ta ruru ni rwa guteithia we unagikorwo urahitukira maundu mariku wathikiriria rugano ruru ni rugukuhe kumiriria no menye kwi Ngai wa iguru uheaga mundu kirigiriro ringi ni njitagwo Pastor Jeruthiga. God Asante mwiroreri nituoka mwathani akumio. Amen. Asante sana. Thank you. Riu ri ni twirigaine nawe. Yes. Na tutia na hinda reiganu. Yeah. Ria guthikiriria rugano rwaku. Yeah. Na muturire waku pia na Ngai. Niguo. Ona tutiahotire nginya kwira mwiroreri ati ni muini turi nake giikaro giki. Niguo. Na riu koguo tondu maundu mau mothe nikio turagwitire ringi kimera giki. Yeah. Tondu wa andu aitu gutwira ihi turehere iharuni riki. Yeah. Nikio tugwitite. Yes. No mbere ya tetu icio ciothe. Yes. Abogeithie mwiroreri uria umwira maritwa i. Yes. Tondu hindu wengi wari na gakopia ahota kwa gukumenya. Ni uhoro wa ma. Mwiroreri witu thiini wa ritwa Jesu ndakugeithia. Njitagwo Haruni Ndwati Ngugi na ndi muhonoku. Na ndi guku TV-ini ino ya Njeru na ngacokia ngatho. Karibuni sana. Ni wega ni tondu wa kuga njoke ringi haha na ngakena ni tondu wanyu erori aitu. Rathimwoi mugithie na mbere gututhikiriria. Amen. No watuheire rugano rwari ruhutitie andu aingi muno. Yes. Tondu tirugendo ruhuthu uhitukiire. Yeah. No kidogo ni tondu wa mundu uria ringi utari kuo ona gutuika muno muthi no nyende tugere thiini wa thabari yaku ya uini. Yes. Na kiria giatumire uini no tutanakinya kuu guothe. Yeah. Kuheana tu andu aria makumenye. Haruni no oguo ringi. Haruni otura ndaugite mbere ni ndu wa mundu utatuanire hindi iyo. Wenda gucokera njuge Haruni ni mundu ciarirwo kuria Nyandarua County. Kipipiri. Handu hetagwo Kiambogo. Na kuu ni kweziarirwo. Ngathomera kuo. Na ngacoka ngoimagara. Tora ndakwirire ngithie kundu gwitagwo Kitale. Na ngikara Kitale miaka mingi. Na nikuo ndacokire ngihama kuma Kitale ngioka Nairobi. Umuthi uyu Haruni uyu akoragwo Nairobi. No Kitale ni jikarite muno. Ugo kuri andu aingi muno manjiwe mwena wa Kitale. Na kuu ni kuo ndahikanirie. Tora ndakwirite ni ndagiririe mucii kuu. Yeah. Na mucii ucio wakwa ndarikia kugia ngikarire muno Gitari. No kuhamba ndacokire ngihama ngioka Nairobi. Yes sir. Muturire waku kidogo wa aciari aku guthoma gwaku Yeah. uciaritwe wa kaigana just
Gwitũ twĩ aingĩ biũ. Baba witũ nĩ ahotete mũno mwena ũcio tondũ niĩ ndĩ wa kanana, thutha wakwa ngabuatwo thutha nĩ tũirĩtu twĩrĩ. So gwitũ twĩ 10 na Mũgĩkũyũ maugaga ciana ititaragwo no gwitũ twĩ 10 na nĩ kĩrathimo kĩnene. Ona maandĩko nĩ magĩtwĩra Jakubu arĩ na ihĩĩ cigana, so ti mehia. So gwitũ tũgaciarwo ũguo na rĩu niĩ ndĩ wa kanana harĩ ciana citũ. Na ngwĩciria wahonokeire kũu gĩcagi? Kũhonoka ndahonokeire Kitale. Ngĩthiĩ Kitale ndiarĩ mũhonoku. No ndathiĩ kũ ndacokire ngĩhonoka. Na ndahonokire 2004 if I'm not wrong. Yes. By the way, last time hata nilisema 2015 nikafikiria nikaona hapana. Nilikuwa nimeokoka, ndahonokire 2024. Niko ndahonokire. Wĩ mũgima ũũ? Yes, ndika mwana kanini muno. Na ndiaumagarĩte nĩ kũgimara. Aca, ndiathomire mũno. Ndandropire na nĩ ũndũ wa itũmi citiganĩte. Na ngĩcoka ngĩthiĩ kũu, rĩu ndathire mawĩra makwandĩkwo. Andũ nĩ monaga mũndũ pabu kĩroho mageciria ndũrĩ mageciria ndirĩ ndehia. Niĩ hana gĩcinga kĩrĩa kĩtharagwo kuuma mwaki-inĩ gĩtanathira na Ngai akahonokia, na nĩ ũndũ wa ũtugi wake ngatũũria tondũ gũtũũrio nĩ Ngai. Tiga kwaria na ngerekano, andũ arĩa matingĩkũnyita nĩ mendaga rĩrĩ, nona kamũtũrĩre gotanahonoka. Ũrĩa andũ tarũ nĩ wonaga manyandĩkĩra makanjĩra njerũ ũrĩa wakonora ritho atũririkania ũtanahonoka. Warĩ wa kĩrũrũ. Rĩu nĩ endaga atĩrĩrĩ, na ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ mũno oru kana manakorwo marĩ kĩrũrũ-inĩ moke kwĩ Mwathani. Nĩ wahĩtũkĩire tũmaũndũ ta tũu? Reke njuge gũtirĩ mũndũ ũciaragwo mũhonoku, tondũ ona ũngĩciarwo wĩ mũndũ mwega kũu tikuo kũhonoka. Niĩ ndaciarirwo ndĩ mũndũ wa kawaida, mũndũ mwĩhia na mũndũ mwaganu mũno. Njerũ niĩ ndanyua njohi, ona ndiũĩ camaga atĩa. No nĩ nyuĩte bangi na nĩ nyuĩte thigara mũno. Mũndũ no anyone ngĩhunjia, anyone ngĩina, ecirie ndaciarirwo ndĩ mũndũ mwega ũguo. Nĩ hutangĩtie bangi no ndiakĩingĩrĩte mũno thĩinĩ wayo, no thigara ndakĩnyuangĩte. Waganu ũcio ndawonjete kiasi, no Ngai agĩthara kĩoto mahũthĩre kiugo gĩa gũtharwo ta gĩcinga itanagana mũno makĩria. Ũraigua mũndũ atĩ nĩ atuĩka addicted, ngĩtharwo nĩ Ngai na ngĩhonoka. Na kuma honoke niĩ reke njuge ndikĩrĩ mũraika, no ndindaturia maru ringĩ atĩ nĩ kũhonoka. Ngai nĩ andũrĩtie na agetĩkĩra numie kĩhonoko na ngakorwo ndĩ mũndũ wĩna ũtungata kanitha-inĩ. In fact ndahonoka ũguo ndanjirie kũdansaga hau, ũrĩa ona tũmwana tũkĩdansi hau. Niĩ ndiamenya nĩkĩ kĩrangucĩrĩria hau, no mũthenya ũmwe mũtungatĩri wahurũkire wetagwo Pastor Moses, Ngai amũhurũkie wega, nĩ anjĩrire ndenda join praise and worship, na ndiĩ ndaina. Akĩnjĩra ndenda join praise and worship na ngĩthiĩ hau ndansaga ndĩ hau. Mũthenya ũmwe ngĩrwo nyenithie, niĩ ngĩina ũndũ itarĩ ndetĩkia atĩ ndainire. Kuma hau ngĩingĩra gĩkundi-inĩ kĩu na nginya ũmũthĩ ũyũ nabathi yakwa nĩ ya praise and worship kanitha-inĩ. Nginya Kitale, wambĩrĩirie na Kitale? Yes, ndĩ mũthaki wa keyboard, ndĩ mũini. So maũndũ macio niĩ nĩ monjĩkaga kanitha-inĩ. So no ũthake keyboard? Ta rĩu ũngĩtwo ũrĩa Pastor Wachira erĩga gwĩtwo mũrĩmo, nĩ ngũmĩthaka. Athiĩ gũthaka nyamũ ici ndĩkwaga kwaria na wĩ mũini? Na ndĩ mũini na ngacoka ndĩ mũhunjia na ndĩ mũini wa nyĩmbo iria, rĩu mũndũ ndĩ mũini to kũina praise and worship, kwandĩka nyĩmbo that is and ũngĩtũ igongona rĩ, nĩ mũndũ ũranjũririe ũguo, mũndũ ũcio etũ igongona gũtabania igongona rĩ no ahote? By the way DMC kanua gakwa ti gathũkĩre. Ĩni nĩ mũndũ ũranjũririe ũguo. Mwena ũcio rĩ ndirigĩtwo, nĩ ngoragwo ndĩra-inĩ ĩyo. Yes, tũtware rĩu maũndũ ma huduma wagũtwĩra rĩu nĩ mũndũ Pastor Moses nĩwe wagũtwara thĩinĩ wa praise and worship. Na akĩnjĩra kuma ũmũthĩ wa praise and worship ndietĩkagia kĩrĩa areka, tondũ no njuge rĩ ahanaga tarĩ o kamwana kaingĩra ũguo, ona nĩ mwenye ndieyũĩ. No ndagĩthire ũguo ngĩanjia kũheo kũinithia, ngĩanjia kũina na ngĩina mũno na ngĩnyitia nginya ũmũthĩ ũyũ ũtungata ũcio ũkĩingĩra na ũkĩingĩra. So ndanjĩrĩirie ũguo na ngoretwo ndĩ wa huduma ĩyo. Kuma rĩu praise and worship, kuma rĩu praise and worship nĩ atĩ ũkũmenya wĩ mũhunjia wĩ mũini no wandĩke nyĩmbo tũtware nginya hau? Nyĩmbo ndanjĩtie kũina tene mũno, hau nĩ kuma ndĩ mũnini. Na niĩ nĩ ndainaga gwitũ mũciĩ, ngona maneiba marũgamĩte mĩgũnda-inĩ magethikĩrĩria, no niĩ ndĩraina o kawaida. My brother nĩ ndirikana nĩ andehagĩra
borogam kana thuiti agaciga hau akanjira atiriri he rwimbo rwainitwo ira radio-ini ndirikana matuko-ini macio KBC ni okaga reke ndimugwete ikarehe gikuyu mathaa maigana ona hindi yo ina rwimbo ri kana rwothe rungeinwo ri ni rucio ni ngakwinia na rurike so rumwe brother ni anjiraga ici niwe ndarehera no ngukuhe warikia kunyinira rwimbo rwainitwo ngakeina rwimbo kone rwa Sami Muraya kana ruo riongi ngarikia magakena muno so ndahanaga uguo o ndwari ati ni gospel ni rwimbo rwothe rwahitukira hau mbere yakwa rucio ni ngakwiinira kwainwo cia maidi ya duku gaina kwanza maidi ya duku ndarwinaga muno o rwimbo ruri ongiririkana cia muthungutho maidi ya duku ni nguruinite piu riu cia hitete na mundu gwitwo Sami Muraya ndikahika ni ndaigua ati ungienda kwiyuraga njira ni nyingi agaguteithia no thia hindo na maundu macio ni ndakicinaga muno na thina wa ruraya na thina no nyimbo icio ciothe ni ndacinaga no muini uriku wa hindi yo nyimbo iria ciari kuo ni ciari na andu ta Peter Kegia ni woi rwake ona rumwe Peter Kegia pirire pepe riu ndu no twagicina iriku maiya nake twacinaga muno koguo uini waku bado ndunambia ati tondu waina no ndainaga kuma ndikahika nini nguruneti rukiuma wariku nguruneti nyuma mihango-ini wari muhonoku ndio ni nyuma muhonoku riu nguruneti igioka ri Timona ndakire na bahati Timona rwake rutia meje Timona wow so riu ni woka cia kigoco ni ndainaga muno wendete rwao nyimbo iria ciainagwo ni Nyambere maitu nyambere na ni aroka guku kwacha ndimwendete muno TV wow tutiaine muno no tona tungana mihemani ni aini na ni ndimwendete muno ndamugeithagia ndinyite ni mundu uria kati andu ramanyititie wini na magathi matuko maingi twamakora wini ni tuigua wega muno na nini rwimbo rugate ndatuire rwimbo rugate ndanyitire marua ndiria ndanyitire marua ma mwathani ati ni kujerera tuike mugeni wakwa utuku ciothe nie ndiaraire toro ndararire ndiiguite njetereire mwathani uye nacio ngoma njuru ngoro-ini yakwa ni cioranagia ithuĩ tukurorana ku tondu mwathani ni aratuingata umai ikirutururwo igika ikiumaga rwimbo ni ndaruinaga muno andu magoka makwindorera muno ngiruina so nyimbo cia muthemba ucio ni ndacinaga muno na Nyambere ni ndimwendete muno mami witu ndimwitaga maitu wa wini-ini ndimwendete muno na ningenaga muno twakihana ithe ndũigua tũraina ũndũ ũmwe rĩu niĩ rũrĩa rũnyitĩte kĩmera gĩkĩ nĩ rũrĩa erĩga kũina rwĩmbo rwa rĩrĩ rwa abiristi rĩrĩa rwĩmbo rũu rĩ nĩ rũnyitĩte mũno abiristi rĩrĩa mamenyire Daudi nĩaitĩrĩirio maguta athamakĩra Isiraeli makĩambata makamucarie Daudi nĩamenyete hitho ti mbũtũ ya ita na mbarathi ona kana mũtĩ wa mbarayo hotani umaga kwĩ Ngai ndimwendete mũtumia ũcio ndimwendete mũno so ũcio nĩwe wakucika hĩndĩ ĩyo rĩu no ũcio no ũngĩ nĩ kwarĩ na aini aingĩ nĩtiki tũrahana noguo nyĩmbo iria harĩa tũtanatwarana no hamwe tu harĩa ha Secular tondũ niĩ ha Secular niĩ ndacinaga tondũ ndacinyitaga mũno na rũkĩinwo rwĩmbo rũngĩ rwa mũtumia nyendete mũno wainire nĩnguona Jerusalemu ĩrĩ kũraya ĩgĩũka that song metagwo ndarũinaga muno ndarwendete muno Nancy Kiari aini acio ndamendete muno na kawi mundu ndwendete rũnyĩmbo iria njega rĩu rĩ nĩ watuĩka mũini nĩ wacoka rĩu nĩ watuĩka nĩ wambia kũrekondi kwandĩka nyĩmbo rĩu hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũnini ndĩrenda gũtwĩre atĩrĩrĩ kuma kanitha-inĩ rĩ harĩ ũgũkombainĩra maũndũ ma mothe wĩ namo umenyeru ndina ndi muini ndi mujia ndi MC muthenya umwe ri my brother Ngai amurathime he's a pastor ena kanitha kuria girigiri wa KAG John Mwangi wina pastor brother yes ni ndimwendete muno tondu kati ya family itu niwe mundu uria wananjikira hinya muno ngoro-ini yakwa na niwe wanjiraga nyine kaja nyimbo icio tinda ukinyinira haha ri nducine kanjikira hinya muno tako Pastor John yes your brother ne agucokeria ngatho mitambo-ini ino
thengio nĩ kũmũhe ũmĩrĩru. Yeah, nĩ anjĩkagĩra hinya mũno na finally nĩ anjĩkĩrire hinya mũingĩ mũno agĩtũma nginya decide kũruta rwĩmbo. By the way, Njerũ nĩ njũĩ mũini. Mũndũ agĩkamenya biũ nĩ mũini na nyĩmbo icio nĩ original. Ndambaga kwamba kwĩĩtĩkia. Nyamba kuona ona nwandĩka rwĩmbo ũcio ũkona tarwa na wĩnaguo kĩhũthĩre kiugo kĩu. No kumbe rwĩmbo rũu rumire igũrũ. Nĩ ndainaga rwĩmbo gacoka kwĩyũria nĩ wao. Ndĩretha mwene na kumbe nĩ niĩ Jehova nengeria rwĩmbo rũu. So nĩ anjĩkĩrire hinya mũno na agĩtũma nginya nyingĩre industry-inĩ ya wĩini. Ngĩanjia kwandĩka nyĩmbo ndĩ serious na ngĩcoka ngĩkinya mũthenya ũmwe rĩu ngĩthiĩ gũciruta. Na ũhoro wa ũhunjia rĩ, Ngai arathime family ya Pastor Moses mũno. Niĩ ndioĩ ndĩna kĩndũ thĩinĩ wakwa. No mũthenya ũmwe nĩ andorire ũguo. Akĩnjĩra Sunday nĩ woka hunjia. Aragia na base ũguo. Pastor Moses. Yes. Na kanitha aranjĩra hunjia nĩ andũ 300 me kĩndũ. O tũgĩthiĩ na mbere mwĩroreri YouTube ya mũrũ wa ithe witũ ĩtagwo Harun Duati Music. Oguo wona kanyamũ kau gathoma ũguo thĩinĩ wa screen yaku. Search ũmũsubscribe Harun Duati Music. Yes. Rĩu na wamenya nĩ tondũ wa gũkwĩra Sunday nĩwe ũkahunjia. Yes, agĩũka mũthenya ũmwe wa Friday. Akĩnjĩra nĩwe nĩ ũgatũhunjĩria Sunday. Nĩ ndainainire mũno. Tondũ wa mbere nyumĩte Central na kũrĩa nĩ gwa Gĩthwaĩri. Na niĩ Gĩkũyũ nĩkĩo menyerete. Rĩu ndarigirwo atĩrĩrĩ ngũrũgama mbere ya andũ othe mahunjĩria atĩa. Gatagatĩ ka Nandi, Baruya, andũ acio nĩ matukanĩte aingĩ biũ. Rĩu nĩ ndaiguire ndamaka mũno. Na Njerũ nĩ ndethire interpreter. Ngiuga niĩ ngahunjia na Gĩkũyũ. Noguo. Na niĩ mũndũ ũrĩa ũgoka interpreter haha rĩ. Ndamwĩtaga Margaret. Nĩ twaiguithanĩtie mũno. Ngĩmwĩra nĩ ũkũhota kwaria Gĩkũyũ, nĩ ũkũhota kũigua Gĩkũyũ ngĩetha interpreter. But nĩ ũndũ ũrĩa ũmakagia mũno. Ũtukũ nĩ ndarotire kĩroto. Warĩ ũtukũ wa Saturday. Ngĩrota ndĩ njukua-inĩ, ngĩhunjia kũndũ kwĩna andũ aingĩ mũno. Na rĩrĩa ndahunjagia rĩ, nĩ ndonire interpreter wa kũrĩa ngwĩtĩte. Ndageria kũranũra interpreter rĩ, thiũrũrũke ũguo ndĩmuone rĩ, akehitha. Ndathiũrũka ũguo agacoka mwena ũyũ. Ndathiũrũka ũguo ndarenda ndĩmuone ũthiũ. Ngĩgeria kũmũhĩta menye nũũ ũra interpret. Niĩ ndiamuonire. Ngĩigua Mwathani anjĩra nĩwe ũkahunjia andũ ka interpreterwo. Nĩ ngũkũhe ũteithio. Niĩ ndi understandire kĩrĩa Ngai aroiga. Nda understandire ndarũgama njukwa-inĩ. Tondũ ndarũgama pulpit kĩrĩa kĩgongona-inĩ ũguo. Niĩ Njerũ ndimenyaga kũrĩa Gĩthwaĩri kĩaumire. Up to date. Anointwo na Gĩthwaĩri. Yes. Na ndirĩ kũndũ itangĩhunjia nakĩo. Amen. Na ndiang'ang'anire. Na ndahunjirie taitha na kĩndũ na Gĩthwaĩri kĩrĩa ngwĩtigagĩra nginya ũmũthĩ ũyũ. Nĩ watuĩka mũhunjia. Niĩ kuma hau. Rĩu hĩndĩ ĩyo wĩ mwanake kana nĩ hĩndĩ ĩyo ndĩ mwanake? Bado. Nĩ kamwana kanini. Nĩ watũra. Ndoka ndaikara 2010 nĩho rĩu mĩaka yakinyĩra ya kwanjia kũigua nĩ ngũhikania. Na 2010 nĩho rĩu ndagĩrĩire mũtumia. Ũkũrutwo kũu kanitha-inĩ? Kũruta kũndũ kũngĩ no ndagĩkĩirio ũhiki kũu kanitha-inĩ. Okay. Yeah. Rĩu ndagĩthiĩ hau nĩho ndagĩrĩire mũciĩ. Mundu ri sorry nĩ gũkũria ũguo. No nĩ gũkũria kĩũria kĩu nĩ tondũ wa anake aitũ na airĩtu. Nĩ makoretwo makĩrigwo atĩrĩrĩ mũndũ ahikanagia atĩa? Mũndũ ahikanagia tondũ ihinda nĩ rĩakinya. Kana we wekire atĩa mũirĩtu ũcio tondũ rĩrĩ kwĩna maũndũ atĩrĩrĩ Rebuke Uteraina ũkũhikia ng'ania. Ridai Conteraina oe kũhikio nĩ ũyũ. Nĩ ng'ania. We wekire atĩa? Raini rĩ ya kĩhiko ndĩcukithagio gĩthemba kĩu. Tondũ Ngai agĩkũmbania arĩ na mũndũ waku. Rĩu kwĩgia ũkũngĩ kuothe nĩ kwa mwĩrĩ na thakame. Ũkĩrathĩrwo ũhikie mũndũ wa wendi wa andũ. Thitũko icio ciothe nĩ cia wendi wa andũ. No mũtumia waku ndũbatiĩ kũrigwo tondũ na Ngai nĩ abatiĩ gũkuonia nginya nĩ ũbatiĩ kũhikia. Ona ũtegũtinda ũkĩrathĩrwo maũndũ maingĩ. So niĩ twamenyanire na mũirĩtu ũcio na twamenyana okĩte kũu akarutĩra wĩra kũu. Twamenyanire hĩndĩ ĩyo icio akĩhama ũka wĩra Nairobi. Aruta Hara Nation Center. So rĩu nĩ twamenyanĩte. So twakĩrutire o hau na tũgĩgĩthiĩ na mbere na maũndũ mothe magĩthiĩ wega na tũgĩka ũhiki 2010. 2010 nĩho twahikanĩirie. No hĩndĩ ndarĩ haha Njerũ ndakũheire rũgano. Nĩ waheire rũgano rũritũ mũno. Ndĩmĩte testimony. Not a story. Yes. Testimony. Niĩ ndĩmĩonaga kĩherithanio. Okay, ngĩmĩaria rĩ nĩ rĩ ruo rũingĩ. Ona mũndũ angĩakoni understand no one nginya tondũ na ruo nginya thaa ici. No ndirionaga ta ruo. Nĩ ngũcokeria niĩ tũtioaine na Wangũnjiri. Allow me to name her. Tũtioaine nake. No mũthenya ũmwe nĩ atũmirwo nĩ Ngai nĩ gwakwa nyũmba. Njikĩrĩte station ĩmwe.
ndina ruo ruingi muno ndina thina ndamba kuruga muno no ne ngucoka njuke ho ndina ruo ruingi muno na ndina murimo uria wanagomera mutumia ucio ru ndari nake ndio ri mutumia murwaru ni tukwirwo mwiroreri rugama rugo ni turirwo uria arwanje yes na ndina ruo ruingi muno na ngiuria Ngai ciuria ri ni ndaiguire ndi mundu mukinyu muico in fact njarudi ndaigua guo ringi wari muthenya wa mbere na ndigacokera ringi na ndikawaigua ringi tondu ni wahitukirwo ni ihinda riagu ni ndaiguite biu batie gukua na ngaigua biu ndibatie gutura muoyo na ngicoka ngigua thiini wakwa tiga kuyuraga umothie utige mutumia uyu na ngigua piu ni nguma thie na nie ndigeka kiundu gia kumuconorithia ndi muturithia hau ni ugakuo ni andu hao na ngitua itua ngigua thiini wakwa ni nguthie ngithi kuma ngeti uguo ri mugambo uria wokire nduri woka ringi Ngai ti tokatifu ati ni aragia muno no muthenya ucio ndaiguire Ngai anjuririe ciuria ici muthenya uria ngakurathima ri ni ukanegenia muthenya ngakurathima ri ni ukanjikiria moko ni uguo niguo ndoririo ngicoka nyumba ndingionirie mutumia uria ngwiciritie ngicoka nyumba no horo cio ngenina Wangũnjiri akiaria radio-ini hau ni horo ngukaga akiuga Jehova he mundu arariria muthenya wa umuthi agithoma wa Korintho 1 Corinthians chapter number 1 kuma verse number 3 ni ndamakire ndikariganirwo nginya umuthi uyu haugaga atiriri arogocwo owe Ngai ithe wa mwathani witu Jesu Kristo mwene kumaniriria guothe uria utumagiria twi mathina-ini ma mithemba yothe nigetha na ithu tukanathie kumiriria andu mari na mathina ta macio ni ndaririre muno na maandiko macio ndimathoma nginya muthi ungarira akoiga arogocwo Ngai o ithe wa mwathani witu Jesu Kristo mwene kumaniria guothe uria utumagiria twi mathina-ini ma mithemba yothe nigetha na ithu tukanathie kumiriria andu nikio gatuma njuga ati ndimioyaga ta kiherithanio ndimioyaga eta kindu gia kufariji andu kina ruo no ni kindu Ngai anengerire thie ngomiriria andu na ndungithi kumiriria andu njeru umete cabaci-ini gutire cabaci cingenunga hau na nyama wire andu ati ndamumiriria muri na munywe hatire na gutikagya kiuruta kiu mundu omagiririo ni kiundu kimumirire kirabatara kumiririo na ndukomiririo kiria nyama so kiundu kira ni ndana hitukira no wire mundu urahitukira moritu the same kitumikira turehire muru wa ithe witu ni akwire ciugo icio we urahitukira maundu maritu muno we urahitukira maundu maritu ndamba kuhanyuka muno ningucoka njuke ndimaherugano ni undu wa mundu uria utaiguire rugano ruru hindi we yes ngwira atiriri kumagiririo mundu wina thina ti mundu urakena ndugithi kore mundu akikenete mwete ndakumiriria maburatha kana ndadai statement yo ndiraingirana no ni gukora mundu nginya uraigwa ndarenda gutukithia hwaini riu kamwira ndoka gukumiriria hindi yo Ngai omagiriria andu ake thiini of Isaia ri ndamomagiriria gwikeno nikio atumire Isaia akimwira thie umiriria andu akwa umere ni ndiroka matiomagiririo ni agwikwega so Ngai akihe message ino kana akigeraria maria hitukiirie ri mari magokomiriria mundu muthenya umwe ethina-ini njoke ngwire no ningucokera hoto nigetha uria utakuiguira atuigue kuma rira tuokire haha ukihe platform iyo ni hurirwo thimu ni andu aingi muno na makagatha Ngai tinie maragoca makagoca Ngai muno ni undu wa kuhe ngoro ya kuhota kumiriria mathina macio ati muthu no nuga mehote kumiriria mundu ngomeria andu aingi muno na andu angi ukaigwa mundu aria nginya ukaigwa ni ethe muno akinyiha kuona ati thina na ndauga ndi naguo ndetikia ndire na thina no wanyumiriria muno so gucokeria ngatho na tana thi muno ni undu wa kuhe platform teno ya kuhota guka kumiriria andu haha njeru we muini na we mundu wa mitandao twanageria kuingira kundu na gukarema na gwatuika ni ukuingira ukaigwa urero no wekire ABCD we uhete ndagika icio tumiriria andu a Ngai may God bless you so much so rugano rwakwa ruhanaga atiriri kuma hara twahikanire mutumia wakwa ri mutumia ucio wakwa twakenire nake miaka ndingikinya 3 mwaka wa mbere tukithio kawaida wega muno ona ni acokire wira ni aruta wira na njeru he maundu maingi itahutirie na ndingihota na kumanina mothe no ndihutagia nikio tugwitite yes ni ndimahutagia o tuthina mbere kumiriria andu a Ngai mutumia kwa nigetha acoke ukiarware ri riu yo serious iyo ya gutuika nginya ni paralyze ri ambite akarwara mahuha na ni arwarire mahuha ki matharau ndagikara thi uguo
ndukanjũria arwarĩte kũ. Na niĩ nĩ ndirikana mũthenya ũmwe nĩ ndamũtũrire ihoha rĩgĩita mahira. Haya gwakwa ndingĩendire kũingĩre mũndũ, nĩ ndirikana wakwa nungire, ndingĩendire mũndũ aingĩre. Nĩ anjĩtio nĩ maũndũ dalili fulani no tũtiamenyaga ũrĩa ciana ũndũ wa kawaida. Akĩrwara rĩngĩ ningĩ haha atĩ nginya ndaigua gũikarana naguo. In fact ndirikanaga tondũ wĩra-inĩ nĩ ndimandi mũno, mũndũ ũcio wao amũgĩraga na ngari gwakwa na akamũcokia na ngari hwaĩ-inĩ, o ndakaigue ndarĩ wĩra, no nĩ ekinyire handũ ũgĩkĩrema biũ agĩcoka akĩhona. Ahona rĩ, hĩndĩ ĩyo tũrĩ na ka first born, nĩ tũgĩte ka first born, gagĩkinyia mĩaka 2 na ta mĩeri 6 rĩ, kana kau nĩko ngwĩraga ndaheanire ũhoro wako, karwarire mũthenya ũcio, gakĩharwo gagĩtahĩka na ngĩkora na ngatwara thibitarĩ na gagĩthondekwo. Mũthenya ũyũ ũngĩ hwaĩ-inĩ nĩgetha gũkĩere gatiokĩrire, kairĩtu kau gakuire ũguo. Niĩ ũhoro ũcio ũgĩthira tondũ mũndũ egũkua, njerũ ndũkona otherwise. Niĩ ngĩgĩcira maica nĩ megũthiĩ na mbere, tũkũgĩa mwana ũngĩ na ũhoro ũthire. No mweri ũmwe harĩa wathirĩire, kuma date ĩrĩa gwakuo nginya harĩa mweri ũmwe wathirĩire, mũtumia wakwa akĩrwara. Arwarire kũrĩo nĩ mũtwe, narĩirwo nĩ mũtwe. Hĩndĩ ĩngĩ ndakwĩrire niĩ ngĩmũtwara Kenyatta ndarĩ raini, arĩtwo nĩ mũtwe agate raini, na twathiĩ twakinya Kenyatta amũkĩrwo. Gũte raini nĩ kuuga atĩ nĩ atĩa? Hũthĩre kiugo gĩa kũgũrũka. Okay. Ndiye ndamũtwarire mũgũrũku tondũ ndamenya nĩ kũ tũrathiĩ na ndamenya nĩ kĩ tũreka. Twathiĩ nĩ arorirwo mũno wiki ta 2 cia kũmũrora atarĩ onekane kũ. Wiki ya gatatũ nĩ ndirikana nĩguo ndathire rũcinĩ rũmwe ngĩkora failo yandĩkĩtwo nĩ onekana ena miliary TB. Miliary TB na terminology ciao cia mĩgwetere ya mĩrimũ na kĩrĩ nĩo makĩndaririe makĩnjĩra thakame-inĩ na makĩnjĩra behave ta malaria. In fact ambĩte gũtibiwa malaria, ambĩte gũtibiwa malaria na akĩamba gũthondekwo tarĩ malaria no matiakĩrĩ malaria. Nĩ acokire agĩkĩmenyeka nĩyo na agĩkĩheo ndawa. Kũnyua ndawa ta wiki 2 rĩ, nĩguo anjirie gũcokia raini, kanjĩra gũkũ tuokire atĩa, akamwĩra nĩ kũrwara arwarĩte. Wiki 2? Na wahanaga no rĩu nĩ ũgĩthondeketwo, rĩu nĩ ũramenya rĩu twĩkũ. Akĩnjĩra na tũgĩthiĩ na mbere. Tũtigĩtie ta thikũ 3 tume thibitarĩ tondũ nĩ ndakora failo yandĩkĩtwo, akĩona ũrĩa yandĩkĩtwo ndagĩtarĩ ũngĩ kazini agakora kũ Kenyatta nĩ anjĩraga mahota kauma ta the day after tomorrow. Tũtigĩtie ta mũthenya ũmwe rĩ, niĩ ndakorire paralyzed. Mũkuo ciĩga cia kuo mwena ũmwe. Rĩu niĩ tũkiuga nĩ tume Kenyatta rĩ, ndarutire mũndũ na wheelchair, no twathiĩte agĩtwaraga na atibiwa na gwatuĩka nĩ amenyeka nĩ kwe mũrwaru na njia kũnyua ndawa na biũ na njia gũcoka raini na njia kũja nĩ amenya kũrĩa arĩ. No tũkiuga nĩ tume ta the day after tomorrow, ndakorire paralyzed. Rĩu niĩ ndarutire mũndũ na wheelchair tondũ nĩ ahũrirwo mbica nyingĩ mũno na gwĩtuĩka nĩ aoneka ndarĩ handũ ena thĩna, no mĩkiha nĩyo ĩroneka ta na hinya. Ngĩanjia kũheo ndawa cia gũcokia nafsi. Nĩ aranyua ndawa iria cia mũrimũ ũrĩa na ndawa cia nafsi. Ndawa icio ngwĩraga acinyuire. Rĩu nĩ twainũka, rĩu nĩ kwanjia mĩhang'o. Physiotherapist gwakwa tondũ rĩu nĩ tũraremwo nĩ gũthiĩ Kenyatta daily, nĩ kuo gwatuĩkĩte kithagĩrio mazoezi. Hĩndĩ ĩyo waikaraga kũ? Ndaikaraga harĩa Ũthĩĩru na ndirahota, ndirĩ na mahinya ma kũhota kũmũtwara. Nĩ gwaku kana nĩ gũkombora wakomborete? Njerũ nĩ gũkombora. Na hĩndĩ ĩyo ngomborete ũguo rĩ, nĩ gũkinyira handũ nginya nyũmba ĩyo yaga mbia cia kũrĩha tondũ ndiragĩthiĩ wĩra na arata nĩ makinyire handũ mehera 1 by 1, watigwo wĩ wika na mũtumia waku nyũmba. So nĩ twaikarire na ihinda iritũ mũno. In fact njerũ he ndathamire ngĩthiĩ handũ hetagwo Nderi, ngĩthiĩ ngetha kanyũmba ka 3. Kanyũmba kau nĩ kanemire kũrĩha na karĩ kanyũmba karĩ handũ kĩoro-inĩ, igunyũ nĩ ciatambaga kuma kĩoro gwĩkaingĩra nyũmba gwakwa. Na hau nĩho mũtumia arĩ. Nĩ njĩraga andũ ũguo ngamera Ngai witũ ndahana mũndũ na nĩ acenjagia maũndũ na no akamacenjia nginya magĩrĩre. Niĩ nyamera ingĩahotire kũgũra njerũ, ndathiaga ngabanga raini handũ hendagio tũkingo twa ngũkũ, ngagũra ta 2 kana 3 ngatũtinangĩria nyeni-inĩ tũgakĩrĩa nĩ tũrĩire nyama. Maica marĩ ma gĩthemba kĩu. Nĩgetha iya wakwa mũtumia at least
arĩe kanyama maica mo magĩtũtindĩka mũno ndacokire ningĩ ngiuma hau ngĩcoka ũthĩru nyũmba ya 4,000 tondũ harĩa naho nĩ harehire thĩna mũno hena gĩko mũno na hatikaire wega rĩu ngona ona niĩ rĩu ndiradeserve ho na kũrĩ na thĩna ngĩcoka hau ngĩetha nyũmba ĩngĩ rĩu rũgano rwathire hĩndĩ ĩyo mathĩna maya mothe marathiĩ na mbere rĩ yes nĩ rĩrĩa kana nĩ kerĩga gũthiĩ kana nĩ gakuire no horo gĩthira rĩu koguo wĩna ũgĩtigĩrwo mũtumia mũrwaru gĩtigĩrwo mũtumia na nĩ atigwo rũe mũrwaru na nĩ paralyzed to kũrwara tu nĩ acoka paralyzed niho ndakwĩraga mũtumia wakwa process nĩ nginya kũnyua dawa he hĩndĩ anyuire dawa akĩnjĩra maitho nĩ mora nĩ twakĩhoire Ngai mũno thikũ ta ithatũ ũguo ngĩona maitho nĩ manjia gũcoka akonuka mwĩrĩ ngothi ĩgaitĩka akarwara ironda nĩ ndakũhete ũhoro ũcio hĩndĩ wengĩ akarwara ironda akonuka ndwanjĩrĩte akonuka mwĩrĩ rĩu ndoria ndagĩtarĩ nĩ anjĩraga dawa icio no imũthũkĩre no rĩu no nginya acinyue tondũ nacinyua mĩeri 6 mũrimũ ndwaiguire agĩcinyua mĩeri ĩngĩ 6 ũguo mwaka gwakwa nĩ kwanyuirwo dawa daily o mũthenya niĩ ngwĩragwo na ti kũiyugithia nyonaga mũndũ akĩnyua panado ngahiũka nda nyonaga tu panado ngahiũka nda nĩcio anyuirwo ihinda nene mũno no nĩ agĩkinyire handũ mũrimũ wĩtuĩka nĩ wagĩthira no to mũrimũ wa TB nĩ wathira rĩ mũndũ nĩ atigwe paralyzed rĩu nĩ kũgiĩka nake reke ngũrie kĩũria andũ ngwendaga gũcoka hanini mũtumia nĩgetha arware mũtwe athiĩ thibitarĩ rĩ kana hĩndĩ ĩyo nĩ gakuĩte kana nĩ gakuire nĩko kambereire mũtieyũririe kana ara-affectwo nĩ ruo rũrĩa rwa kana ũguo nĩguo ndeciragia in fact that was my thought ndeciragia ũguo ngeciria no anga mwana wamũhe depression ya gĩthemba kĩrĩkũ but ngĩkora rĩu ti depression thĩrĩ wega gwatuĩka nĩ amenyeka nĩ TB na nginya ihutĩtie nginya tombo ĩthakame-inĩ nĩkĩo arateke turũgamire haha rĩ hamo mĩrimũ ĩno tondũ nĩ nguka nĩgetha tũtarĩrie nĩ anyua ndawa mũno hena kaũndũ wanjĩrĩte hĩndĩ ĩrĩa nginya ũrĩa ũmĩirwo nĩ kĩoro tũgĩcoka rĩ nĩ gũtũtarĩria karũgendo kau nĩgetha mwĩroreria mũndũ ũtarĩ kuo mwĩroreri na ngoro cia andũ aingĩ mũno igekũmĩrĩra mwĩroreri maũndũ mangĩ ona marĩa tũraria nja wa mĩtambo no magatwĩkĩra kĩeha mũno tondũ mangĩ no tũremwo nĩ gũkĩgweta mothe no andũ marauga tũine korambo korambo no nginya andũ marauga tũine korambo na nĩ njũĩ na mwĩroreri no auge ũguo tondũ niĩ hĩndĩ ĩyo tauma mĩtambo-inĩ ndĩraigua andũ aitũ na director aitũ kũrĩa makiuga mũraina wega ina ikorambo nĩ ũraigua we ta tũngĩina korambo kwaca ĩyo no nginya amen ĩyo no nginya tũine karibu sana brother no njuge Ngai agũteithie na agũtũrie amen nĩ ũgereire maũndũ maritũ mũno no rĩu rĩ nĩ tũgũkinyĩtie harĩa ha mwarĩ wa ithe witũ nĩ ambia kũrwara ndwari icio ciothe nĩ watũhe ũhoro wa mahũha nĩ watũhe ũhoro wa he mĩrimũ watwĩra nĩ arwarĩte ona nĩ ngũririkana ũhoro ũcio ngũgweteire wa hĩndĩ ĩrĩa arwarĩte ũrutage gĩko gĩake hĩndĩ ndakwĩrire omeirwo nĩ kĩoro na tũgĩkĩruta mũrakiuga mũgĩkĩruta kana ũgĩkĩruta na ngĩruta ti kendũmĩre cingiura we ũgĩkĩruta nĩgetha andũ mamenye atĩrĩ ti ndagĩtarĩ wokire no niĩ ndarutire wĩra ũcio so maũndũ marĩa mũtumia ũcio wakwa ahĩtũkĩire maroneka nĩ mathithi na thoni in fact nĩ maũndũ marikĩru mũno na kũmahota gwakwa nĩ roho wa Ngai kũndeithia ona tinie tondũ ona hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio eremetwo ũguo rĩ tareke ngwĩre ma no mũndũ ũrakinya period yake ũkũmwĩka atĩa nĩwe ũkuoha so ndarĩ ndagĩtarĩ wa hĩndĩ ĩyo nĩwe ũkuoha padi ũrĩa kuoha ndarĩ ndagĩtarĩ wa hĩndĩ ĩyo na niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ahotithirie so ti ũndũ wa kawaida na ona niĩ ndiũĩ ũrĩa ndekire niĩ ndiũĩ wewe koraga niĩ ndekoraga ndĩna rĩu thaa ici nĩ gĩndĩ wona yes in fact kwĩ maũndũ ndirikanaga ona nĩ nganjia kwĩyũria hau ndekire atĩa rĩu itagwo grace status in fact no hote gũtarĩria andũ grace nĩ kuuga atĩa nĩ twaragia ũhoro wa grace
no ndingitaukika wega itangĩtũmĩka wĩra-inĩ ũrĩa ũtũmaga grace yonekane. That is grace. So niĩ ndarĩ na grace ya horo wa hĩndĩ ĩyo na Ngai ningĩ agĩkorwo ngoro yaku ũrĩa akũmbĩte njerũ ndũngĩhota gwĩtua nĩ wĩkoraga ona ũngĩgeria ũkoraga raini ĩyo ndũrahota kũhepa. So Ngai nĩ andeithirie na nĩ ngocaga Ngai nĩ ũndũ ũmwe. Nene nĩ wendete mũtumia ũyũ. Yeah. Na reke njuge ũguo itekwĩhũrĩra ndebe ni njerũ nĩ nyonaga mũndũ ena thĩna ũguo ngarĩra ona itarĩ na ũhoti wa kũmũteithia. Nĩ njiguaga ruo mũno. Ni gwaca he kĩndũ kĩngiaga nĩ thũire kuona mũgũrũki. Haya. Niĩ nĩ njiguaga ruo piu ngĩona mũgũrũki. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru. Nũrandamwo nĩ rĩrĩ. Yes. Nĩ ũrandamwo nĩ roho wa healing. By the way, that is what our Apostle Sunday atuhunjĩirie agĩtwĩra atĩ ũngĩenda kũmenya kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku gĩgũturaga kĩu iguaga gĩgũtura. Yes. Tarĩu niĩ reke ngwĩre ũguo. Ngai nĩwe ũkũmenya mũthenya wa ndĩkinyanĩra ndiũĩ. Niĩ nĩ njogothagwo nĩ agũrũki ta mwarĩirie. My brother, to mwene arokire arathiũrũrũka handũ mũno ngĩthiĩ ũguo na barabara agĩthiũrũrũka na bunjo nyingĩ mũno nĩ andeteire rĩu akĩhũre tondũ ũrĩa okire niĩ ndahoya na ngoro ngĩona mũgũrũki o harĩa njikaraga 87 ngĩmuona harĩa agĩũka ni thĩinĩ wakwa rĩ ti mũndũ ndĩrera ngĩanjia kuga atĩrĩrĩ o thĩinĩ wakwa ici ndaimono itecete mũndũ ũyũ ũguo rĩ mũthenya ũmwe nĩ ciĩrwo itikarĩkia nake wakarĩkia ũrĩa Ngai endaga ni ndĩauga thĩinĩ wa ngoro yakwa athiũrũrũkire nginya ngĩrigwo kaĩ ũrĩ mwengũ wa roho hana atĩ to niĩ ndinamwarĩria no ekire maũndũ hau gatagatĩ-inĩ agĩthiũrũrũka hau agĩcoka agĩthiĩ akĩndoraga akĩaragia ũru ndagĩrũmi rĩu kĩũndũ kĩu ndimenyaga kĩnjogothagĩra kĩ nĩ ndacukire ngari hĩndĩ gĩkawa ngware ndacuka ngari ũguo ngĩthiĩ ũguo mũgũrũki aranyuma thutha athiĩ akĩrumanaga agĩikagia mahiga niĩ ngĩthiĩ ũguo ndĩnyihĩtie ũguo ngĩrigwo andũ mekuga nĩkĩ tũrorania no so iũndũ ta icio ndanaciona so nĩ njiguaga ũru mũno tondũ nĩ nyonaga ũrĩa mũndũ akoragwo hetwo meciria ti mũrimũ mũru ta wa meciria nĩ gĩkuũ kĩa meciria actually ikuũ nĩ ithatũ kĩa mwĩrĩ gĩa kĩroho na gĩa gũkorwo wĩ mũrwaru meciria so ngwenda kuga atĩa ngwĩre nĩ ndonire kĩũndũ kĩarĩ kĩritũ mũno hĩndĩ ĩyo no Ngai nĩ aheire grace ya kũhota gũtungata mũirĩtu ũcio na ngũgoca Ngai ndiakĩrĩ mũgai kaigana kwa igana no ndaumire mũthenya ũmwe arĩrĩte igũrũ rĩakwa atĩ nĩ wanjĩka matharau kana wanyonio ũndũ mũru in fact ngwĩraga nĩwe warĩraga kanjũria ngũtecaga nĩkĩ ngamwĩra ni ndũtecete tondũ ti niĩ ndoiga ciugo icio no we nĩ arenji ciuku thĩinĩ wake atĩrĩrĩ rĩu ndakũrehire mateso mahana atĩa ngiragia nginya yani ũguo akaigua nĩ arecokia so arĩ na mĩrimũ mĩingĩ mũno toguo ndaugire harĩa mbere rĩrĩa ndakũhete ũhoro na no ngũcokera ngwĩre atĩ nĩ arwarire mĩrimũ ĩracenjia mũno ũmũthĩ nĩ mũtwe ũramũrĩa rũciũ maitho mũthenya ũcio ũngĩ ta he mũthenya ũmwe by the way he mũthenya akuire moko magĩkua na gĩtũmi kĩa menyerĩ niĩ nĩ ndamũtigĩra cai hau na thamos ndaũkorirwo ndĩ ũtigire ataikĩhota kũhingũra thamos niho ndamũrĩirie atĩrĩrĩ ndũngĩmũria nginya ta ndĩ mũrakaru nĩkĩ gĩtũmaga ũthake ũguo nĩkĩ ngũimĩte nĩ ingĩgĩtindire haha ngũtigĩire cai ndagũtigĩra kila kĩndũ ndakora ciothe ciho anjirie kũrĩra ndarahota kũnjĩra tondũ rĩu rĩ riboti ũmũthĩ nĩ ĩno rũciũ nĩ ĩrĩa reketheke rũciũ nĩ ĩrĩa rĩu nginya akinya handũ mangĩ akahitha na agakira rĩu ndoka ndĩrakora mũndũ aikarĩte ũguo ngasi ĩ hau no ndanahota gwakia kĩbiriti ndanamĩhingũra ngĩmũria nĩkĩ nĩguo etĩkĩrie kũnjĩra kĩnjĩra niĩ ona nduire kũhũra ngasi bũĩ haha ndaremwo moko ndirĩ na ndirĩ na hinya ngĩmũria nĩkĩ nĩma ndamũrora na angeithia anyita ũguo no nĩ akinyire handũ nginya aremwo nĩ kũnjĩra maũndũ marĩa aragerera ngĩmũthaitha ngĩmwatiga kũrĩra ngĩmũhoera mũno ndĩna ruo rũingĩ mũno thikũ cigana ona rĩ akĩoya gĩbiriti ahũra gĩbiriti ũguo ahũrire gĩbiriti gĩgĩthira akoya kangĩ akahũra ndaretĩkia akoya kangĩ akahũra o nĩ gũkena moko nĩ macoka yani ciĩga nĩ kĩabĩraga ũmũthĩ tondũ nĩ ũtũhete maitho nĩ manathiĩ makabĩra ngĩmũhoera magĩcoka moko nĩ makua tũkĩhoya magĩcoka after ta wiki ĩmwe rĩu na yani kĩndũ gĩkĩ tiĩtĩkĩra tete nĩ morero nĩ makue rũcinĩ rĩu hĩndĩ ĩyo makuĩte ũgũkorwo gĩka atĩa rĩu ũndũ ũrĩa ndaria raicire rĩu rĩ ndamenyire rĩu ndarehotera ngĩdecide gũikara hakuhĩ nake na rĩu mũrũkũrĩa kĩna nĩ rĩu niĩ ndiamenyaga Ngai nĩ atũmanaga na nginya no mũthĩ ũni Ngai atwĩra ndũmanĩire he mũthenya ũmwe ndarĩ na thĩna mũingĩ mũno njerũ ndĩ nyũmba ũguo rĩ ciana citũ kana ciana cia my brother nĩ ciendete mũno niĩ ndĩ na andũ anini thutha wakwa atĩ ciana citũ brother kana sister
no nä ndä ciana cia my brothers ciahinga cukuru ciendaga gå ka gwakwa må no ona må thä å yå rä u ciahingire cia brother yake cia brother kwa igä å ka rä u ndä na ciana nyå na ndirahota kumagara ndienda kå monia ndirä mbia må thenya å mwe ndä nyå mba njikarä te å guo rä ngäigua tua gå thoma bibilia ngä oya ndahingå rä ra Isaiah 49 nä ndathomire handå mandä ko maroiga atä rä rä tira maitho maku wone nä gwä cokanä ria marecokanä rä ria makå rehere indo ciaku nä ngamatha makå rehere ä gagä tarä ria wega hau ni kiugo kå kä anyingä rie na ruo rå ingä må no ngä ta ciana icio ngä cira cingire nyå mba ngä cira kä tå hoe tå kä hoya kiuga må ndå å rä a å recokanä rä ria nä tondå wa kä ndå ena kä o gä akwa ngai ndauga aharakicwo noke ndahoire ngä rä ra ciana icio ciä ndoreire å må thenya å yå å ngä njerå guokire må ndå na shopping mĩeri ĩtatũ ndiarangire nduka the following day guokire må ndå na shopping mĩeri ĩtatũ ndiarangire nduka ara moragia ngai aragia atia yes ngicoka matua kuma ũguo akĩngeithia ũrĩa mũndũ ageithia mũndũ ũguo akĩne 7,000 ngĩrĩha nyũmba hau nĩho ndanjirie kuona ngai nĩ aragia nĩ ndaigua thĩinĩ wakwa kwĩna andũ marecokanĩrĩria no niĩ ndiũĩ meha ona ũmũthĩ ũyũ nĩ ngai angĩnjarĩria ndahenagia nĩ kũhanaga ta gũtukĩte piũ na gũtarenda gũkĩa no finally njĩra no ĩrĩoneka so ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndaingĩrire nyũmba hĩndĩ ĩmwe ngĩigua ta itagacoka gwakwa rĩngĩ ngorete mũtumia wakwa akĩrĩra ndamũria nĩkĩ ciugo iria anjĩrire ciatũmire njigue rĩu ndathira hinya biũ tondũ anjĩrire ndahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ na maũndũ marĩa anjĩra rĩ nĩ rĩu ndĩmacio ndikwaria ũcio reke tũtige tũkĩaria mĩtandao-inĩ niĩ he kĩndũ ndĩbundithĩtie ũngĩingĩrwo nĩ spirit ya kũraumwo andũ ndũbauraga o rĩu ndũrĩ mbũrĩmaga mũndũ koguo rĩu kũrĩa akwĩrire nĩ kaũndũ kangĩ ekwana to kũmbũrĩ mũndũ na waigua roho mũtheru akwĩra ũti no hau nĩ hega nĩ nyendete ũguo mũno so kũu tũtigũkũria nao rĩu baadhi ya maũndũ marĩa ũgereire nĩ ũkũririkana ta hĩndĩ ĩyo rĩu akwĩrire kaũndũ ũtekugĩra mĩtambo-inĩ kaũndũ ingĩ ndangĩaria but people they are evil no tutire haha kuraumia ya ndenda kwaria atiriri ngicanũrĩrwo mũndũ ndĩmwĩra atiriri tutire ho gũtinda ũkĩenda kũmenya no waririe wega kana ũru no andũ nĩ moragaga arĩa angĩ ngoro niĩ tondũ nĩ ngoragwo njiguĩte thĩinĩ wakwa nĩ ndĩ message ya kũũmĩrĩria andũ ndauga ũguo tondũ nĩ thũire mũndũ ũkũraga mũndũ ngoro gũtirĩ kĩndũ kĩnduraga ta kĩu ona ũngĩgakora mũndũ egĩtanda-inĩ na nĩ ũrona piũ heragwo ũũ nĩ witũ na Ngai ndũkanamwĩre ũguo mwĩre ndona ũkĩhona na ndĩrona we ũkiumĩra kwanza ndĩrakuona tũgĩthiĩ nawe ona ũkĩona mũndũ ekwĩka atĩa ũcio nĩwe Ngai na niĩ nĩ nyendete kũũmĩrĩria mũndũ ũguo mũno nĩ nyendete mũno kũũmĩrĩria mũndũ ũguo rĩu ũcio wahũrĩte thimũ rĩ aririe ũndũ wa kũmũraga ngoro ona ti maũndũ atĩ maritũ no nĩ amũrie kiugo kĩamũthĩnĩkanirie mũno rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ nyendete mũno mũndũ ũromĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ niĩ nĩ ngũragĩra mũndũ wa njũgũ karanga itekũbangĩte kũrĩa nĩ mwe encourage njigue tu neona nĩ endirie gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ wa kũraga ngoro rĩu rĩ mũndũ thutha wa nĩ wa kĩũragwo ngoro tukiume hau nĩ akĩũragwo ngoro na mũtũrĩre rĩ nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ rĩu kana gũgũthiĩ atĩa nginya tondũ mũndũ ũrĩa ndarĩ kuo no niĩ nĩ ndanagĩkorwo kuo niĩ na mũndũ ũngĩ haha nĩ tũĩ no rĩrĩ mũtumia ũyũ waku rĩ nĩ agathi mwathani amwĩte nĩ agathiĩ akue tondũ ya andũ angĩ ndĩrahũthĩrire ciugo icio ndauga agatigwo last time nĩguo ndaugaga agatigwo ngĩuga ũgĩtigwo nĩ mwana na agĩtigwo nĩ mũtumia andũ amwe mecirie nĩ kuga mũtumia akĩũra mũtumia agĩkua mũtumia ũyũ nĩ agakua no rĩu rĩ rũgendo rũrũ nwa gũikara na mũndũ mĩaka ĩno yothe rĩ kidogo tu o uthiĩte na mbere nĩgetha tuge ũikara haha mũno nĩgetha tũthiĩ tondũ nĩ karũgano gakĩna kĩeha na mũndũ ũngĩ arauga atĩrĩrĩ rĩ kangiai tondũ ũrĩa tũkĩiguire kĩeha okay ngwenda kũmwĩra o ũrĩa wothe ũratwĩrorera ndakaigue kĩeha na igue mũmĩrĩru mũno tondũ ũrĩa wagereire macio ndararĩra ũguo ngwenda onake aikare mũndũ ũmĩrĩirie ki mũrimũ ũrĩa wamũnyitire ona tiguo wamũragire
ona tiguo acokire ugatuika ati niguo wamuraga to mutumia wakwa ngwiraga toguo ndakuri hindi wengi agerete pio na Ngai agaturathima na kahe ndakuheire horo ucio karakehona nikegana nikarathime na riria okire wega pio nie ndiciritie ni kumira turoimira niguo muthenya umwe anjirire aigua thiurura ngimuria to nikiura igua na thutha mutheri thutha wa rugendo ruothe rwa murimu ucio na kina mathina maingi na kundu guothe kuingira thibitari tukiumaga ucio gukana gwikana ki niho ndakwiraga hindi wengi ngakwira ni twangairie gibindi kiari kiito muno o ati nie guciri kindu ngiahurukirie muhuko wakwa tondu nderirageria okuona mutumia ucio wakwa akihota kumagara na thie wira-ini so undu uria nderirageria muno ndagitari acio akwikithia mazoezi moka ni ndamuriha 500 iria ndeithirio ni andu in fact he ciugo ikwaritio ni dada handu tuma no ria kana no urute kindu kigongona-ini he muthenya ndarutire mbeca ndahetwo na ndu cia thibitari ndacirorire uguo na thina uria hitukiire na ruo ruria hitukiire ngiciikira mathabu ngiona thikũ ici ndahetwo mbia ici ni cia thikũ 4 4 days 5,000 tondu ndagĩtarĩ ũcio andihagia 1,500 pa ithaa rĩmwe ngiona nĩ thikũ 4 kiuria ciathirarĩ ngeka atĩ ũngĩ ngira Ngai nĩ ngwenda kuona ũrĩa wĩkaga ndikuaga ngoro kana thondeke ndanjiguire tondu nĩ njũĩ ũrĩa ekire ndacirutire kĩgongona-inĩ ngira Ngai ndiũĩ ũrĩa wĩkaga na ndiũĩ ũrĩa ũgwĩka na ndikwenda kũmenya kũgera njĩra ĩrĩkũ no ndakũnengera atĩ ona ingĩgakorwo ndirĩ ũndũ ũngĩ ngwĩka igongona ũrĩa tũrere aragia matukũ mothe mbere yaku ngicineana na kwanza ngiuga ciĩkĩre tile kanitha-inĩ handũ ndĩrangaga ngĩonaga kitigwo itarĩ kĩndũ ngicineana ũndũ ũcio ndũgecirie ndirũĩte naguo o ũũ atĩ no hote kuga nĩ njĩkĩte ABCD no he kĩndũ tugaga let your will be done kiko kĩndũ kana thake nakĩo Ngai arĩa ũrĩa akorabangĩte maithe wĩ njerũ mũthenya tukauma gũkũ thĩ ithuĩ tutikoima na kũbahatisha tukoima tondu Ngai nĩ arĩkia na karera tareke ngurie hindi iyo ũrahĩtũkĩra maũndũ maya na mutumia waku yes andũ anyu na andũ ao ri mekũ ũhoro-inĩ ũcio mekuo na mekuo muno no he ciugo ndakurire hindi wengi na nĩ ngũcicokera wĩtigĩre muno ũkanage na thĩna ũkũ prolong to nĩ ũgatũma andũ mariganĩrwo nĩwe twakinyire handũ andũ ao magĩthira tũgĩkinya handũ andũ aitũ magĩthira na ndingĩcirithia mũndũ nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio tondũ nĩma andũ nĩ makinya handũ makanoga tona ũndũ ũcio ũgĩtuĩkire kĩriga rĩu gĩkĩ nĩkĩ nĩ fumbo nĩ kĩũndũ gĩtaramenyeka kĩrorete nako rĩu andũ mathiaga meherete one by one rĩu rĩrĩa twĩ nyũmba tũrĩithuĩka tũromanĩria nyũmba tũrĩithuĩka rĩu ndũrũ ndũngĩngĩkire na ndũngĩmũtiga so nĩ twagĩthire tũgĩtindĩkana na ũhoro ũcio mũno matukũ maingĩ mũno magĩthira tondũ ndakora nĩ mĩaka we nĩ ngũtarĩrie gakwĩra nĩ mĩaka mĩingĩ no finally rĩrĩa okire wega hau nĩho tũgũtigĩrĩire na rĩrĩa ndatigĩrĩire atĩ mũtumia wakwa rĩu na ndĩrauga ona ngĩruta testimony ndĩrauga rũciũ no tũtũngane o handũ hothe muthenya ũmwe wa rũcinĩ nĩguo anjĩrire ndaigua thiũrũra nĩkĩ ndenda ngome haha agĩkoma gĩtĩ-inĩ agĩũkĩra akĩnjĩra tanduta burana ĩno ngĩmũruta burana niĩ ndakorwo ndethamba thiĩ gĩbarũa ndamũruta burana rĩ akoma ngĩigua ugambu ngĩmũria nĩkĩ kwani nĩ haragũtura akĩnjĩra cana kuuga ndĩrona nduma augire mbu arĩkia kuuga mbu agĩikara ũguo gĩtĩ-inĩ ndaiguire mũndũ ahũmũka rita rĩmwe tu na ũhoro ũcio ũgĩthira rĩu mwathani akumio nĩ tondũ nĩ agĩgũtigĩire Hassan na tũkuga rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo now rĩu rĩ nĩ hena request ndĩramĩkĩte tondũ nĩ ũgeretie mũno nĩ ihinda rĩigana atĩa kuma watigwo na your son okay now it's 2 years now miaka ĩrĩ ĩrathiĩ gũthira ndĩthirĩte biũ lakini nĩ mĩaka ĩrĩ ĩrathiĩ gũthira rĩu ikaraga atĩa njerũ kana nĩ wandĩkanire ndakwĩrire hĩndĩ wengĩ kana kau gakwa nĩ ndĩkaigĩire program
ya uria gathia cukuru na kauma haria geguka ile mundu nyandikite to no hoti ucio ndukiuma ho kana kauga kwa rucini ndigathambie ndikaneane cukuru he haria ngari ikoyaga goka ngahurirwo thimu mwana ntu amurehe he mutumia na tuko tuiguithanitie nake haria gacuka kaingira gwake uguo rira ndiririkia cuguri na ndithie niguo ndithie ndikoe riu tuinuke gathie gethambe ndikarugire karie rucio uguo hindi ya cukuru ikihingitwo ri ni gathia gwicera gwi kundi gikaneana gagithie na ringi tukagitinda nake yo niyo system ire ikoretwo iho no Ngai nĩ mwega tondu thutha ucio Ngai nĩ gukindathima na nĩngũkĩgĩa mutumia amen na ihinda riu nĩ ikinyo amen tondu Ngai nĩ ahoretie ngoro yakwa na thutha wa kuhona ngoro ri ndwĩgĩtinda hau reke njuge ihinda rĩrĩ nĩrĩo ũhoro ũcio wĩho na no nginya ngĩe na mũciĩ ũngĩ na he ciugo ndakwĩraga kama isani kanjĩraga ũguo ũkaigua gatamuka kĩũndũ muthenya ũgĩkaranjĩire sikitaleta mama mwingine yaikera riu ndũrĩa waninire biũ kanjĩrire uniletee mama mwenye anajua kutembea na hakufi so thank you sawa sawa riu mwana last time ndakwirire akora hari undu uhutagia muno ni wa twana yes na nitugire tutikwenda nitwari yari request ya andu amwe itu no twende gucera kuria uikaraga tuone muturire tuone uria ukiraga kahariria mwana undu ucio tondu ni kuri andu manogaga uria uharagiriria mwana ucio uria muigite tondu ni wanjiri last time ati okoro mwana ucio ndwamwithiire gitanda giake akona ati akoma githuri-ini giaku kiho aigue wendo kitanda kiho no umwiraga koma ha githuri tukona hapa kwa hapa aigue wendo wa ithe God bless you amen now riu ohoro-ini wigie kihiko yes pre-wedding ile already ni hitukite wiki ni yari ya last Sunday 19th na Ngai agituteithia tuika pre-wedding although we didn't hatuku hit target yenye tulikuwa tunatarajia kulingana na budget no Ngai akiri mwihokeku tondu tutijua ni twagire tutiagire ora Ngai ekire kirehe kitani muigana utanakigana kirio kwendaga no Jehova ni atumirire na njira nene na tukihota kurisk kindu tukihota gutwarithia mibango na mbere nginya haria gwikinya gukuria ura ndakuritie last time uhiki wa muthenya wa uhiki tondu ngwiraga atiriri he mundu ndarehire mitambo-ini mundu mwe wi nja wa bururi akiuga ni ngagura kiratu ungi akiuga ni ngagura thuti ungi akiuga ni ngariha gicuhi riu maita maria maingiri ni ukoraga mundu wi haria tondu njiraga andu gutiri kindu kiega ta kurathima mundu wikarite na wiigite niguo kon mundu rume hindi yo mutumia waku ari na thina ona angiaikanirie tene mutumia ucio moyo niguo no ni wiigite wega muno na ndakwirire atiriri kiundu giki no nginya gikorwo gikiria kiarugaga na no tukwirite gutukiambiriria we ni kurugwo warugagwo that is true na riu twetereire turie kuma kuriwe na Ngai ni aguteithitie niguo show ciaku nyimbo ciaku mo utungata waku ni mwega riu ri namba yaku ya thimu koro no utuheri no twire uria yukaga maritwa maku mothe ri no tukene muno mundu uria ri onake augite ni ngwenda kuhuthika ndwike kirathimo uhikine wa my brother ke jokie uguo wajuria uhikine wari uhikine wa next month date nyanya 8th of June 2024 niguo mwaka wa tuli ugakorwo nyirika Nairobi ugakorwo guku Nairobi haria twitaga 87 hau naho tugekira hiki kiwanja ki hau gitagwo Sunnybrook hau naho tugekira ground ini yo na ni twi Ngai nya gututeithia na tukufaulu yes haria kino haria namba ya thimu namba yako ya thimu ni 0724 785 948 0724 785 948 haya iyo ni namba twamba gukuhe mwiroreri tutirikitie gucokie thutha kidogo riu ri Harun Duati riu ni muini
Harå nä ndwati nä mwini. na rĩu pati yaku ya ũini waku Yes. ta tũhe nĩ tũtigĩrĩire nĩ wambia kũina Yes. rĩu twamba gũka maũndũ marĩa ũhĩtũkĩire Nĩguo, maritũ nĩguo, nĩguo. wambirie kũina wĩna mũtumia Reke njuge kũina rĩ, kũina ngũrutĩtio ndĩ o mũnini. ĩkũrekondi ndaria kũrekondi Okay, ũhoro wa rĩu kũingĩra official wĩini-inĩ atĩ ndarekondi nyĩmbo ciakwa rĩ, ndarekondi twĩna mũtumia. Rĩu tũkorwo twakũhikania, twahikania na maica mauma mega na tũgũthiĩte o wega. 2012 nĩguo ndarutire rwĩmbo rũu, no nĩ ũndũ wa hau nĩho hacokire hakĩbuata mũrimũ rĩ na mathĩna macio mothe ngoretwo ngĩgweta ona haha tuma mĩtandao-inĩ na nĩ ngoretwo ngĩaria rĩ, ũini ũcio nĩ wahanire totanathi kũndũ. tondũ wa mbara cia Yes, ndwari ya mũtumia mbara icio ndũrahota ona ũkĩmarket rwĩmbo rũu, ndũrahota kũrũtindĩka, ndũrĩ na ũhoti nĩ atĩa, so rwahanire ta rwakira o ũguo. yes Ona in fact rũrũ rĩu ndĩracokerire video nĩ kati ya rũda-inĩte hĩndĩ ĩyo ndĩrakĩrũcokera video rwĩmbo rũmwe ndĩamba kũrũikia mĩtandao-inĩ ndacoka ndĩrarekondi ingĩ igĩrĩ ndĩracikia ũguo mwĩroreria na ngĩthi kuona nyĩmbo ta inya nĩcio ciho no nyĩmbo ngĩrĩ na nyingĩ biũ nacio iria ndarĩ nacio na hau mbere shooting ĩrĩa ndekĩte ya hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ĩrĩa njerũ ũroraga ũguo kona nginya ta wahĩtĩtie nĩ ta ya black and white na rĩu kũringana na kũrĩ ihinda ta rĩrĩ rĩ wandingĩkĩrũikia wĩna nyĩmbo itarĩ recorded na tirĩ video yes ndĩna nyĩmbo icio na itiĩkĩtwo shoot itirĩ video na icio cia mbere nacio irĩ oho no rĩu ka video ka ndarutĩte hĩndĩ ndingĩgaikia mĩtandao-inĩ tondũ warutaga video mũtumia atekũigua wega ona he rwĩmbo twainĩte nake wega mũno wĩtagwo atĩa rũu rwa mahĩndĩ ndaiguire ndoywo na ngĩtwarwo gĩtuamba-inĩ kĩarĩ kĩriku kĩiyũrĩtwo nĩ mahĩndĩ macio nĩ mahĩndĩ marĩ momũ ngĩrwo ndathĩre nĩgetha macoke muoyo we Ezekieli nĩ harĩ kĩũria ngũkũria mahĩndĩ macio kana no macoke muoyo na niĩ ngiuga ĩgithĩ towe ũngĩmenya mahĩndĩ macio kana no macoke muoyo ndainĩte rwĩmbo rũngũ o hau namba turuga ũndũ ũrĩa mwĩrĩgĩ rĩrĩa arata hĩndĩ ĩrĩa warĩkia gũgĩkinya nĩ ũtũmaga ngoro gĩe na thayũ tondũ nĩ ũrĩkĩtie gũkinya he kahiga kega njetereire nako kandĩkĩtwo rĩtwa rĩakwa nyandĩkĩirwo na hinya wa roho na gũtirĩ ũngĩhota gũthoma nyĩmbo icio ciothe no rũrũ rwa mahĩndĩ no rũo tu hotete gwĩka shooting icio ingĩ irabatara video so ingĩona ũhoti nĩ gwĩcokera video na ndĩcikie mĩtandao-inĩ ndĩna nyĩmbo makĩria ma 100 na ci hau na itiĩkĩtwo video so ingĩgĩa na ũhoti yes nyĩmbo 100 ũinĩte yes ũinĩte ĩĩ nyĩmbo ciakwa ũrekondete yes no itirĩ video itirĩ video ũngĩkorwo wĩ hau no ũhutio bado uge ĩhĩ nĩ ngũrũgamĩrĩra rwĩmbo rũmwe nĩ ngũrũgamĩrĩra igĩrĩ no kũbanga mũrũ wa ithe witũ athiĩ shoot nĩguo Ngai nĩ egũkũrathima nyĩmbo nĩ nyingĩ na nyĩmbo njega nyĩmbo icio nĩ njega nĩ wĩkĩrĩte nĩ ũthondekete tũrĩriko videos ndirĩ ndekĩra icio thiĩ ũrehe gwitũ Recho warie na Recho kũrĩa wabici mũrĩa gũthondekere cigana ũna ĩni nĩgetha cikorwo hau nyĩmbo icio ciho na nĩ njega so kĩrĩa tũrabatara no uwezo kana ũhoti wa gũcikinyia gĩkĩro kĩu kĩngĩ nĩgetha ihote kũhunjĩria andũ tondũ nyĩmbo icio tũhetwo nĩ Ngai nĩgetha tũũmĩrĩrie andũ nacio tũtare andũ nacio tũmomĩrĩrie na mahote gũkuhĩrĩria Ngai wauga rũu rwa mahĩndĩ mũinĩte nake haya rĩu thutha ũyũ rĩ nĩ ndekondete rwĩmbo rũngĩ rũu ndarĩ ho na rwĩmbo rũu njerũ nĩwe wanirekondeire na rwĩmbo rũu nĩwe wanjĩkĩire recording rwĩmbo rũu rugaga hĩndĩ mwe Musa werũ-inĩ na Isiraeli mamũtetirie makiuga tũtirĩ maĩ ona tũtirĩ gĩa kũrĩa na twĩ werũ-inĩ
Musa gĩthaitha Jehova mena Harũni. Jehova akĩarĩria Musa ningĩ akĩmwĩra, cokanĩrĩria andũ aya mbere ya ihiga, ũrũgame kĩũngano-inĩ warĩrie ihiga, ũrĩre rĩrute maĩ nĩguo makĩnyue. Jesu nĩwe ihiga rĩakwa nĩngũrĩarĩria, ndĩmwĩre kĩrĩa ndĩrenda ndĩgĩre nakĩo. Jesu nĩwe ihiga rĩakwa nĩngũrĩarĩria, ndĩmwĩre kĩrĩa ndĩrenda ndĩgĩre nakĩo. Nyĩmbo icio. Amen. Amen. Yes. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Yes, yes. We mũndũ bandũ marahora kũrora me mwena ũrĩa mũndũ mokona andũ arĩa marauga hi brother ũcio nĩ araina wega. Ũrakora mũndũ ũrĩa akũrorete ũguo rĩ nĩ araigua kweri nĩ ararathimwo. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho mũno. Yes. Na YouTube tugire oro rĩngĩ wĩtagwo Harũni Music nĩguo rwĩtagwo. Nĩ kũrĩ rwĩmbo wĩ skiza kana ũngĩhota kũririkana na kĩrĩa skiza? Okay, skiza cia nyĩmbo icio cia mbere ndĩ nacio na cikuo. Okay, nĩ no uririkane? Yes. Nĩ ũgũka ũthondeke ka video. Yes. Ũthondeke kega ga gũkĩendia na tondũ gakĩa kĩrani gũkũ nĩguo nĩgetha mũndũ akĩhota. Yes, nĩ tũkwenda gũkũnyita ũgeni mũno gũkũ tondũ mũhunjia na rĩmwe gokaga nĩgetha ũkomĩrĩria ngoro ici na andũ aingĩ mũno arĩa makuĩte ngoro na arĩa meciragia atĩ kĩũndũ kĩritũ kĩahanĩka nĩ ũguo. Rĩu karibu sana. Thank you. Rĩu nĩ kũrĩ na ciugo ciaku iria ũngĩra mwĩroreri tũkĩrĩkĩrĩria. Ciugo rĩngĩra mwĩroreri nĩ ici. Gũtirĩ gũkua ngoro. Na kwĩhoka Ngai nĩ kwĩhoka Ngai. Atĩ wanjĩrire by the way wanjĩrire ndũkwenda kũiguĩrwo tha. Nĩ wanjĩrire brother ũyũ nĩ ũkwenda na semania na andũ strong. Brother ũyũ one nĩ ũraigua nĩ arauga ndarenda kũ blame mũndũ. Nĩ ũraigua roho wa blame ndũrĩ nake ona hanini. The other thing ti arĩa maragia atĩ magĩcaria sympathy. Atĩ oka gũkũ gũcaria sympathy atĩ iguĩrwo tha nĩ andũ atĩ ũnjĩkĩrai. Nĩ okĩa kũmĩrĩrie we nĩwe wĩna thĩna arauga sa we tiwe wĩna thĩna. God bless you. No ona ũndũ ũcio nĩ wa kuonania wĩ wa Ngai. Man of God, my brother. Na utaenda mbali. Na ũhoro ũcio ũraria nĩ wa ma. Last time he mũndũ twaririe nake ndikomũgweta na hihi no ngiuge pole tondũ njerũ mũndũ ũcio no a misunderstand my point age kũnielewa na njĩra njega tondũ nĩ anjũririe kĩũria na arĩ na nia ya kũndeithia no rĩu ũrĩa anjũririe rĩ hihi nĩ amakire kana ũhoro ũcio ndamwĩra ũrĩa ndamũtarĩirie rĩ agĩkiuga na njĩra ĩngĩ tondũ nĩ anjũririe ũhoro wa kama isan and I'm very sorry no apologize njuge pole tondũ no akone amenya sandriste nĩ misunderstand. Yes agĩkĩnjũria ũhoro wĩgiĩ kana gakwa na ngĩkĩmũtarĩria na ngĩkĩnjũria ndĩkarĩhagĩra mbeca cigana cukuru ngĩkĩmũtarĩria njerũ niĩ ndihenanagia na ndirĩ haha kũhenia mũndũ na ndirĩ haha oguo woiga hinyĩrĩria mũndũ nĩ ona mũndũ wothe wanarũgama nani arũgamaga nani nĩ gwathwo nĩ Ngai tondũ ndingĩhota kũruta kĩndũ mũhuko wa mũndũ nĩgetha ndeithĩke nĩ kwenda kwa mũndũ so akĩnjũria rĩ ngĩkĩmũtarĩria in fact ona ndiamwĩrire ũhoro wa ma to balance ya cukuru ndĩ na nene mũno no ndamwĩrire biga mbeca nini ngĩkĩmwĩra ndĩkarĩhagĩra mbeca ici na ici ndĩ na thirĩ cukuru tondũ nĩ akĩnjũria ũhoro wa kana ngĩtuĩka so genuine harĩ we. By the way wanjĩrĩrie wĩna mathirĩ ma thibitarĩ nginya thaa ici ũtarĩ warĩkia kũrĩha na mwana nake no ũrathoma tondũ watigirwo ũguo nĩ ũĩ gũtwara ngari nĩ njũĩ gũtwara basi koguo mũndũ angĩkorwo akĩenda tondũ brother ũyũ rĩ no akoretwo ena nĩ arĩ nduka ya gũthondeka tũthimũ na mũndũ amwĩraga tũindo hau bado watingĩrire nake ũrĩ na thirĩ wake tondũ nĩ warĩ mũndũ mwega Ngai amũrathime tondũ nĩ angiragĩrĩria no mũrĩhaga kahora rĩu wĩkagĩrĩra andũ tũcicio thimũ-inĩ. Yes na gũkĩendia icio cia thimũ rĩngĩ ndĩ na kĩrĩa mũndũ anakĩo rĩngĩ ndĩ nakĩo nĩ ngwenderia mũndũ so in fact reke twarie ma ndĩ handũ ndokaga kĩndũ hatarĩ no stock yani you need support gũkorwo onayo kĩigua biacara yaku nĩ yagĩa stamina
ndugeke uguo ringi we gukaniria mitambo-ini mundu akuria ndukaigue guoya andu aria maratwirorera haria amwe ni andu mathitwo ni Ngai gukurugama nawe na mundu akuria atiriri weri ni wi wira mwire atiriri una ndenda nguhurire video wira uria ndutaga gatuka gake ti gatuka kari no hoti ni karirwo gothe ni murimu wa mutumia mwana ucio wake thiri wa thukuru ona akiragiririo ni thukuru tondu ni moi kuria ahitukire na pia support ya mutungatiri waku na nitukwenda gucokeria mutungatiri ucio ngatho muno Apostle Murimi tondu nuigwa andu aria meragwo a true man of God amenishikiria huyo mchungaji Mungu ambariki sana na riu tigane andu acio mamunyitiriire na arata aria makoretwo hakuhi nake brother uyu na gukomando na andu gwathwo ni Ngai magathwo ukona indo ni cia kirehwo brother uyu ndangire handu ai muci gicagi ugire ni ungire kibeberi ingire kibeberi na ni hoje rugwenda ukuga hihi kwa kwaga kuniere wari ito ti mundu wi hakuhi nanie ati ni ngihota kumuikaria ndemwire ndekire o ni undu wao nigetha honokie giki so hi ndakimwira ndibeciria ndihagira kana ni athitukire akija speechless ngikimuria niki by the grace of God nikio tuiho kijira ndigwiciragia no ukokirira mwana tocio mbeca icio ndukinya ngiona ta ngikite uru tondu yesiragia atia ndiwe kawe wa mwiririe atia nigutwira mitambo-ini ndamwirire mbeca iria ndihagira kana kau kimwira hamwe na transport ito shukuru bathio ni rakirihirwo na fithi yake nake ni kindu about 30,000 na ni kuhagiriria ona ngetio indo nyingi ni thiata igukira no ni guko 20 kindu na rigi yukatha kuigana uria mwana hamwe ginya na transport hamwe ginya na transport riu gitumi kianjike uguo ni giki mundu witu kana kau hare ngionire shukuru ya raithi kurigana na ndire igwa ri nako kana bataraga twaragwo na fikifiki ndeire na gacokio na fikifiki ndeire mwana ucio ndari safe yes na ndanageria gwika uguo ngakora ginya mundu wa fikifiki ni afirithirie irahurirwo thina 11 na nuthu ate mwana ndaragirwo ngiona mateso macio ndihota na warigithania mbeca icio cia fikifiki na mathina ma mwana ri ugakora mbeca icio irokota mbeca irungirire cukuru handu hariku riu ngikiona thi hara na wetekio faith hana bia ni guraga nayo faith so ndeka uguo riu ngwiciria nake hihi ni akiguire that is powerful we na faith is a currency yes it's a currency so ne favor onayo ngikogwo by faith riu ri hihi ha uria we hihi mwiri tucio eciririe ri ni onire ta ndaigeria urakiuga wina thina naigwa mwana aku cukuru ragithomera ndingegwa riu ngikimwira may God bless you so much akijuria bless me for what ngimwira for your good intention tondu riu ngukimwira ate riu rumana mwendi mwega ri na hihi ndagiuka uria ta mundu ageciria thukuru ikoragwo ya raithi ni akuria akirihaga thate ngikiona riu ri nie ndigukigwa gwa mundu Ngai tondu ri na arihaga thate hamwe na transport yes neo ti thukuru ya goro andu ingi ni moyo uguo tau nuona mundu iyo ti thukuru ya goro ni thukuru njega thina mbere na kumuthomithia so Ngai ni atuteithite atwakinya hau na ithuĩ tũrĩ andũ mwĩhoka no nĩ wega tondũ wĩ mũhonoku biũ we wĩ mũhonoku biũ no na ko nĩ mabrother angĩ maranjĩrorera kũrĩa aya me kũrĩa ciugo iria maranjũ kũringana na ndĩronio na maitho rĩ mangĩenda tuge rĩ nĩ ciugo citarĩ kũringana na kwĩrira no we Ngai arogũtũria wĩ mwĩnyihia na wendete Ngai nĩngũrĩtwo ngĩona comment thĩinĩ wa page itagwo atia content kana thĩinĩ wa video ĩrĩa twĩrĩga gwĩka hena video ĩngĩ ĩrĩa ya mbere mwĩroreri twĩrĩga gwĩka nĩ tũgwĩkĩra link yayo no click link ĩyo nĩgetha ũcoke harĩ video ĩrĩa rĩu ĩrĩa warĩ na ũhoro ũrĩa ũgĩthiĩte rĩu rĩ tukugĩte nĩ kũrĩkĩrĩria ndeto ingĩ cigoka no tũtikĩrĩkie ketũrĩkie na kuga Ngai wa muoyo mũrathime na ndamwĩtĩra ũhiki ũcio wakwa mugoka mukena iheo nyingi muka celebrate Ngai hamwe na nĩ ngakena mũno ndamuona na ingiona mũndũ okite kanjira ndakuoneire mitandao-inĩ ndarisaidi guka ingikena mũno na uranjira nĩ kũrĩ andũ mokire pre wedding makuonire mitambo-inĩ yes na ariko nĩ magwetire rĩtwa andũ rĩngĩ magweta haha Ngai nĩ mwega Ngai amũrathime na mokire pre wedding ya mũrũ wa ithe witũ na maumĩte mitambo-inĩ ĩno ona korwo nĩ gũka na gathimũ God bless you atĩrĩrĩ gũkũ nĩ kwa Njerũ Thĩga kana Jahu Galaxies
guku ukaga ukeiturura ngoro na meciria tuga namba yaku ringi tutanarikiriria namba yo yakwa yacokerwo hau 0724 785 948 0724 785 948 Haron Duati Ngoge. Asante. Asante. Eni guku wona waka ona kana hi uigwe mundu ungenda guka guku eiturure ura wothe ukwenda tumwite na ningwiraga wega no wage kunginyira ni no uhurite na beno 0704 774 774 tamiandike hau no uhe mundu 0704 774 774 na beo uhe mundu ungenda guka eiturure auma guku ateithikite kuri maumite guku mateithikite maundu maingi gukirora tungigwetera mitambo-ini no ona he mundu hena andu mwendweri bara hena andu ri tukurehe makite oro guku makauga ni ndiri muthuri ndonge akauga ni ndiri mutumia no bau ri tukwaria o mitambo-ini oro iriku oro ino ni njitagwo Pastor Jeruthiga. God bless you. Bye bye.